Sisi tumeamua kwa sababu chuma ndio itachika ukuta, yaani ili asibomoke. Na mko na cooperative hapa? Hii ni pesa mingi sana. Unacheza ngapi? Panani. Always is tantalum and cobalt. This is green garnet. This is yellow. This is fiery agate. Copper. This is coltan. Yeah. Nao atongoria a rũrĩrĩ rwa Pokot na makĩria arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magĩtetetie kũhahithio